harmonize so that we can deliver prosperity to every Kenyan and make sure that our country moves to the next level. President Ruto kuga thirikari niratashukia makinya ma kugwithia thogora wa muturire. Kenya Kwanza na Azimio kugushania umwe na ukiuga niguo wina andu aingi thiini wa bunge. Ngaragu iria igumire county 23 ithararitie mathomo Isiolo, Mandera na Marsabit. Ngoria thirikari oneno iho improve minimum yo gongererwo. Na arugamiriri amatinga ma macani county ya Murang'a kwiranira kugacirithia urimi. Nidakugeithia muno hwaini wa muthi mwiroreri wa Inooro TV uri mwega na nidakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro Hwaiini. Rito riakwa ni Windrose Wangui, memerekia witu na ruthomi rwa ciiko ni Wangari wa Macharia. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni anyitiriire ati thirikari ni gutwara ndereti ya budget bunge niguo irorwo uria inginyihio kuona mbeca iria irabatara kuongerwo budget-ini ino no ikombirwo. Ruto ugite njira imwe ya kunyihia budget ya mahuthiro ma thirikari ni kumulika keri mahuthiro ma honge cia thirikari, undu uria erite abunge metikire gukorwo na uge umwe niguo mahote gutungatira bururi mari hamwe. Wambui wa Macharia ni urahingura mohoro maya na ripoti ino. Gicigo-ini kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri nikuo President William Ruto hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na family ya munini wake Rigathi wa Gachagua mathiko-ini ma mũrũ wa nyina Jackson Reriani Gachagua. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩho Ruto aikĩtie ihoya kũrĩ mbunge cierĩ ona rũhonge rwa ũcirithania metĩkĩre marutithanie wĩra rĩrĩ marĩ na ndereti kahĩri iria marenda gũtemania mbunge-inĩ nĩguo ciarĩrĩrio. We want to grow our country together. The executive has a role to play, the legislature has a role to play, the judiciary has a role to play. We must harmonize so that